Tariki ariko minagire mweri wa 10 mwaka wa 2023 ukiri mwega niye ne ndagioka na ndagaikarira giti giki nigetha ngoro ngikururia kaunti ciothe handu ciaruma ngoro ngikumenya maria andiki aitu magituhaririirie muthenya wa umuthi no mbere diary atobeto mukire mamwe wa maria atukuhaririirie. Mamwe wa maria tukuhaririirie ni ati the people living along the catchment, lower catchment of Wasonyiro are all at risk. Population of Merti, population of the lower Garbatula. Makiria ma family ngiri imwe kuma county ya Isiolo ni magunekete na uteithio wa mahuthiro ma kimucie kuma Action Against Hunger. When the girls are in their menses, they stay at home or hide in the bushes because, of course, the taboo, the embarrassment that comes with, of course, you know. Kumana na utoro muritu wa airetu kuma ndorere cia areithi kaunti ya Pokot ni macungiririo kuhuthira itabaya hindi ya kahinda kao ka mweri. Disperse to the road agencies at least 25% of their allocation. So we expect that they have resources. In case there will be any emergencies, they should be able to move in fast. Thikari ni igiteke heri besha ikahuthika hari waki wa bara irikahutio ni mbura ya El Nino. Mau no matemo etikira gukorwo kigushia jungwa yaku gumenyithia mage ona nigikuria iharo-ini na twaraniria kwa umwana wa Facebook ariyo Muthingi TV na tukiambiriria twigire kuturike ginya kuria kaunti-ini ya Isiolo kuria makiria ma family ngiri imwe kuma mwena uyu mwena wa Oldonyiro gicigo-ini kia Wambui kia Meti gukore kaunti-ini ino ya Isiolo ni magunikite no uteithio wa indo cia mahuthiro kumanagia na gikundi kimwe gitari gia githirikari ya Action Against Hunger. Gikundi giki kirongoreirie makiria ma family ngiri igiri. Shukura, tumepata vyombo mingi hapa, sabuni, beseni na mtungi hapa. Tumepata kitu mingi sana kari kwa juu ya usafi, madawa safi. For the staff who are going to distribute this, we want to make sure that they explain to the residents how it is used and give the necessary advice to our Isiolo residents who are going to receive these items. Catchment of Wasonyiro are all at risk. Population of Merti, population of the lower Garbatula are all at risk. Actually, this is why this place is targeting those areas, and as well also the people who are living along Oldonyiro, the seasonal rivers. So it's almost 50,000 people that actually we estimate that they are in the hot spots for any eventualities of the outbreaks of diseases and rest. So the earlier this item reach there, the better for the community to prepare themselves. So we really sincerely thank SCF for supporting 1,000 households with cash transfer and also non-food items. Actually, I call this cash plus because they get cash. On top of that, they get items also to support taking care of the nutrition and also hygiene. So we are really so grateful. We shall work very closely with you from the governor's office and also secretary's office so that our communities are going to be well prepared. And we are going to push, as I said earlier, for other partners also to send items in advance together with the special program office so that some of these crucial items can reach the communities. And it is in both Isiolo and Mandera counties, and it's targeting Isiolo County, especially in areas of Oldonyiro, Garbatula, and Meti sub-county. So what you have before you are some of the NFIs which are targeting 1,000 beneficiaries. So we have 600 beneficiaries from Oldonyiro. We have 520 beneficiaries from both Garbatula and Meti sub-counties. So the beneficiary targeting was targeting 1,000 beneficiaries out of the 2,500 who had gotten cash transfer. So
Anaruo ruhonge rwa kuramata farafara aliruo KRB nirwaniriire ati ni maigete kehereni kimwanjika kia mbeca valivali iria ciokorwo ikihũthĩrwo kuri bara iria cigũkorwo igithira iria itanyitwo mbura ya El Nino. Munene wa KRB Wilson Kosgei nuria waranairie na andiki a mohoro mwena wa Naivasha ni aririe ati gukinyeria riu thirikari iniruta gicunje kia 50 harĩ igana kia mbeca icio. Kenya Roads improvement because funds once used well we expect results. As up to now, if you look at the disbursement which has been made to roads for this financial year 2023-2024, we're in the first quarter. We have just finished the first quarter, and we've disbursed to the road agencies at least 25% of their allocation. So we expect that they have resources. In case there will be any emergencies, they should be able to move in fast and rectify the situation. If there will be a road which will be cut off or a network which will be impassable, it's expected that they will address the issue or the problem as soon as it happens, because resources have already been dispersed to them. We've not given fully, but at least they have some resources to repair whatever condition will come up from the expected rains. Allocation is made to every specific road agency. So when I talk of 25%, it is a percentage of the allocation, what they are supposed to receive in the financial year. The national government have prepared in the past documents that inform how road construction and maintenance is being done, and part of our engagement here is to disseminate some of these documents which has been done over time and best practice, because it has been tested, so that they are available at the county governments as they require. Kenya as a country has a lot of road network which is unpaved. Quite almost 80% of our road network is unpaved, and majority of these roads are domiciled in our counties, and therefore once we interact with county governments and see how we can improve these conditions of the road, it will be the better for the country and all of us. Kogeni ati ciiko cia ekinai gukorwo makihuthira nduthi ni cithiete na mbere gukorwo ikiongerereka mwini wa Naikuru thiini wa icigo itiganite ta Flamingo, guku aikari a guku makiuga ekinai aya matafanagia ngero ici mari gikundi kia andu eri kana makiria, na muno gutharikira atumia na kumatunya ifeti ciao na indo ingi cia goro iria maikoragwo o maikuite. Makiaria mucemanio-ini wa ugitiri wa matura, atongoria na a member a NCCK ni maugite riu no nginya wethwo kihonia kiohoro uyu. Kwa majina naitwa George Nganga, Senior Assistant Chief wa Langalanga ama Flamingo Ward, na tumekuwa na incidents ambazo zimekuwa zikitokea. Watu wanatoka area zingine wanakuja kuvamia watu area Flamingo Ward, na nawashukuru sana kwa sababu wamekuwa wakifukuza hawa wahalifu. Kwa kushirikiana na viongozi na wafanyabiashara bodaboda, serikali imehakikisha hii area sio mbaya vile ilikuwa hapo awali. Kwa majina ni Deacon William, na mimi ni mchungaji kanisa la AIPC hapa Flamingo Ward, kukuja kushirikiana na wana bodaboda kuhakikisha kwanza amani tumezingatia, na waumini wetu wanaletwa wengine na bodaboda. There's those concerns ambazo tunazo kutoka kwa washirika wetu. Wakati mwingine tuna ibada kama Thursday fellowship, tunaanza saa 10, tumepeleka masaa chini mpaka saa 12 kwa sababu ya security ya washirika. Insecurity imekuwa na incident kadhaa, moja na mbili, watu wanatumia pikipiki labda si watu wa bodaboda. So kama community na wanabiashara tumekubali tutafanya kazi pamoja na serikali na tutashirikiana ndio tuweze kufanya biashara katika mji wetu wa Nakuru. Kitu ya kwanza, usalama inaanza na wewe. Kitu cha pili, bado hata amani
wewe ndio unafaa kuanzia kwa amani itoke kwako wewe mwenyewe. So ningehamasisha community pamoja na sisi watu wa bodaboda tushirikiane, sisi wote ni marafiki, tunaishi mahali pamoja, tuweze kuweka amani ndio tuweze kuishi katika mji wetu. Anare utiroke kinya kuria county ini ya Kirinyaga kuria governor wa county ino Anne Waiguru nerugoretie mutaratara wa kuheana fertilizer icagi-ini uria urakurikana ta fertilizer mashinani initiative county ini oyo kuria ahingurite duka cia satellite kuria arimi marihota kuya fertilizer ihinda-ini riria riagiriire akirugoria mutaratara uyu Waiguru augite ati thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni hingurite duka ingi 8 niguo arimi magunike na fertilizer iria iri na kiguni kuri mimera. Twina program iretwo fertilizer mashinani na ndikwenda kwaria muno mutongoria wa bururi ari guku Kirinyaga na ebara Kirinyaga ni ndamuboire ngimwira andu aya itu ni maranegena na ni maranoga muno guthi gwetha fertilizer okuria stores cia Sagana. Ngimuboya atwetekerie ta county government turete fertilizer bakuve na murimi kuria ari. Omothe toka ku launch program yo turameta fertilizer Nemukenete ni program ya fertilizer mashinani. Tobingorete depot 8 na tukakorwo twaretie na factory ciothe cia kahua na cia macani ona moma tube store ciao na county government kerutira na lori cito tugekira maguta tugathi na tugatrain nginya andu maito awira nundu maturire no mwaka matrainwo magitwarwo training ni waziri Gachara na magekirwo depot ina officers aria magirwo gukorwo makimenya uria fertilizer irabeanwa na riu twina program iria ya kwandikithia arimi ndiramuboya tandu a murindu kona andu makirinyaga ndugakorwo ati nuraigwa andu ni marandikithio wage kwiyandikithia nundu weyandikithia bau ne bo makoragwo magitara Kirinyaga irenda fertilizer ya CAN igana atia ti CAN uyu CAN fertilizer nundu ni maramenya mundu uria urekatia urarima mucere uria urarima mboco uria wena sorghum uria wena kahua kogo moigwan andu ni marayandikithia mutikaigwe ni moka muge wewe ndo kuyandikithia nundu riria gwakorwo makiro register makebeana nundu ni marandikithia ritwa riaku makandikithia mugunda waku wigana atia niguo andu matigakorwo ati na maroka ma broker makagira fertilizer mundu akauge na mugunda na ndena ki agacoka agoka kwenderia arimi aitu nigio turauga arimi othe mekete meke kindu gitagwo registration Aikari a Laikipia ni morete marutithanie wira hamwe na borithi niguo kunyihia wikinai hamwe na kunyita aria maiyaga mahiu mao niguo borithi makorwo manyitite ekinai mbere ya ciiko ici gukorwo igikika. Sara Korere aikeria ari wadi-ini ya Segerani augite ati aikari ako magirirwo kunyitanira na borithi tondu ciiko ici ikoragwo igikwo ni mbeu njithi kuma icigo ngurani. Zangu nataka kuwaomba hawa polisi ni watoto wenu. Hata watoto wetu wameandikwa wamepelekwa kuhudumia Wakenya mahali ingine. Kama wewe uko na mtu unajua polisi, rafiki, mtoto wa jirani, unataka mahali yako awekwe aje? Si unataka akae vizuri? Kwa hivyo hata sisi wale tuko nao hapa ni watoto wetu. Tuwaweke vizuri. Vile komanda alisema kazi ya kukomesha uhalifu sio kazi ya polisi peke yake. Ni kazi yangu, ni kazi yako, ni kazi ya polisi. Tukishirikiana pamoja tutakomesha uhalifu. Security ni collective responsibility. Msiwaachie polisi peke yake. Msiwaachie mheshimiwa peke yake. Hata nyinyi mko na majukumu kwa upande yenu. At least wakati umekaa mahali fulani, hakikisha kuna kitu moja ambao unafanya ya kuleta amani within this area. Maswali unasema ya kwamba
Palipo na wazee hapaharibiki nini? Hapaharibiki jambo. Nimesikia DC akisema ya kwamba mlikaa chini kule upande wa Tangi Nyeusi na hiyo shida ambayo ilikuwa huko ikaisha. Na riboti yo kuma Laikipia ni ore hakanyaga kwa kaberega ukoro gikihumuka ikoro githie kurahi kuona ati gicokereria ndena mage maige sotikirie na turacokereria. Muturire-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wa cio mothe ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira njaga wira wa kwendia hema negeka na ngonia kino wira ndiraga na guko niyo ni tutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV nikio nitugicemanagia o kiumia tabarira-ini ya mwihang'iri turi na mwihang'iri witu agitutirithia thabari yake kinya hau akinyite yandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda kihare rugongo ni oguku ceceni-ini ya Muthingi TV na nie Mwangi. makire na nitwacokereria gukore kwa Muthingi TV ari gikunjiro gitu kia mohoro ndathi na mbere gukumenyithia bururi ukihana na riu aturikinya kure kaunti-ini ya Kirinyaga akuria governor wa kaunti ino Anne Waiguru nerahingurire maternity iria iretwo South Ngariama dispensary thibitari uria wina itanda 21 no uri uriheanaga motungata matiganite kuri andu a Kirinyaga hamwe na amwena wa Embu guku agitanya ati kunyihia andu aria makana kunyihia murigo wa thibitari ingi Waiguru akoretwo akiuga ati thibitari uyu ukorwo muno kuri andu kaunti icigire ari cia Kirinyaga na kaunti cia Embu. Nimukenete piu ino ni maternity itigagigwa indo muno teguo irute wira yo kana atia ma egokorwo egesavu ando ta 7,000 njogu akuma Morgan itangi kandawa ena itanda 21 na
Koguo twira andu aria mabura siasa moka guku tumere miaka ya siasa ikite atia tumekinyite guo metere 2027 tube ngavana kabida yake atia aruta wira mono omothe tukire tumuthenya wakwa ni muthenya wa ngavana no ngwenda kuga tunyitire kabereti na tumuboere ngavana witu ani wa iguru teguo program ingi onairoka turamita mama ya kurora atumia ndenda kwaria muno uboro wa atumia na ciana tuweze tena kurudia tena makofi tunasema ya kwamba haya na leo tukire na ripoti ya mwanya egie mundu witwa Rafael tathikiriria gikuyu akirika kuga ati mwana wekio ndagaga muthambia no ende thimo ino ndionekanite gwikorwo ikirwo hinya ni rugano ruru rwa mundu witwa Rafael egerire ngumo thutha wa gwakira mutongoria wa bururi na munini wake kihigo gya kumendithiria uhota oitemine ria kumahoya mamugurire machini cia kuhotithia gwika na machini cia kukorwo akihota kuruta wira wake no ndari aikorwo agiteithika riu okite na uthunduri ungi wa kugathiriria ruhonge arugendi guku bururi-ini kuhetukira waki wa tumetha atwa mwanya turia atuhuthirite makiria ma ciringi 200,000 no kwa mieri ina ndonete uteithio o wothe na kuria ndari na wikaro nayo ng'aragu no komunuguna iraikorwo ikimunina thikiriria rugano ruru ruthondeketwo ni mwandiki wito Maina wa Mucwe ukigirana Bunyara Road ugutugwo ni uthaka wa magegania wa tumetha tugemu twa gukuria ugendi wakuhiriria ukamwona Rafael uronekana ari mukenu no mane ati ndari wikaro na ng'aragu ikamunyarira o wega ndambiririe kothi ino ndarehirwo ni cucu witu no wathomithirie kothi ino na Ngai agakoretwo akihe ugurio eno ya indo citarĩ na andũ aingĩ na nĩ ngoretwo ngĩthiĩ na mbere na gwaka indo icio yarĩ promote ministry ya tourist as you can see tondũ ũngĩona nĩ rayon kĩ indo nyamũ iria igucagĩrĩria ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ ũguo itũ nene rũhonge rwa tourist mangĩoya metha ici marĩa nyanjara-inĩ iria igucagĩria agendi ta rĩngĩ beach Masai Mara Savo nitumetha tuthirwo ni agendi na tukorwo tukimagucĩrĩria muno na kuna ngumo yerirwo ndigana mwene uyu niwe wathondekeire president Ruto na munini wa ite umendithiria uhota oro kaunti-inĩ ya Nakuru temini ria kumahoya uteithio atari on ta president ni akenirio ni gĩtĩ kĩu gĩake muno na kiuga atwarirwo kũrĩa gwake na nĩtũthĩkire ona gũtuĩka njĩra twateithĩkire nayo kila twendaga tondũ ithuĩ twendaga tũsapotwo na macini tũheo macini cia wĩra hote gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra nĩ kũingĩrania ũhoro na kuona atongoria aya ni makenereire wira wake na magikiamukira ite ici Rafael arauga itikia munini wa mutongoria wa bururi ni akungeirio warani aria mabatairwo kumwonithania nake na akoretwo akioha thabarĩ cia mathira gutecero ta gĩthikĩrĩria gĩtĩ kĩa our deputy president ndatwara kũrĩa mwena wa mathira nĩ ndahotire gũgĩkinyia wega na gĩkĩamũkĩrwo kũu ofici ĩyo na o kuma mweri wa ĩtatũ gĩtũrĩte kũu ndũrĩte ngatĩte tigiti kuma Mohoro gũthiĩ mathira kuma Mohoro gũthiĩ mathira kuma mweri wa ĩtatũ nginya mweri wa ĩtano ndatũrĩte thabarĩ ĩyo kahũthĩra mbeca nyingĩ gũthiĩ na gũcoka nĩ 2,000 kĩrĩrĩka mũno kũhũthĩra tigiti no ndiĩ ndateithĩka na kuona deputy president no nake wakahea gĩkuaga na matanya ũndũ ũyũ ndũigana kũmũraga ngoro ona thengia wake kũhotha mwĩhoko wake amu thutha wa ite ici kumana bururi ahũthĩrĩte mbeca ciake na gũtura tũmetha tũtũ nĩguo agathĩrĩrie ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ ũthondeki wa indo ici warĩ mũritũ mũno gũcokanĩria indo ici tondũ ndiĩ na mbeca njiganu no andũ a wendi mwega rĩngĩ nĩ woka na mũndũ nĩ agombera 50,000 nĩ agombera 20,000 tondũ kĩrĩa gĩokire nĩ gũcamũka gĩacamũka ndaigua ndĩkĩrĩ na ihenya nĩgetha nduĩke wa kumĩra nakĩo tũgathĩrĩrie ũhoro wa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ tondũ nĩ ũpũrĩaga pati mũno ikonomĩ-inĩ itũ rĩu ndiĩ na guoya wothe na mbeca iria ndahũthĩrire kĩgĩna-inĩ gĩkĩ icirorete 200,000
na ndigigeti kuna mumagari-inĩ wa Njũa igĩrĩ thondekeire moro aumagarire na cenginyanagia na gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi wa ũgendi nĩ rũkwĩyumĩria na gũtwamũkĩra ũndũ ũmwe na atongoria aya erĩ no kĩmako nĩ atĩ mĩeri ĩna ĩgũthira atarĩ arona ũteithio o wothe no agagĩtigwo na mwĩhoko nayo ng'aragu na kwaga wĩikaro igagĩkorwo imũtindĩkĩte niguo muoyo wake ũgagĩkorwo haceke ta kĩmũthikĩrĩrie. Metha cidoki nacio gũkũ mweri 28 mweri wa 5 Mei na kĩrĩa ngĩigua haya nĩ rori ha parking ya kanitha makoretwo manyitĩrĩire mũno na moritũ maingĩ mũno ndacibanga wega ngakoma rungu wacio gũgakĩa rĩu challenge mũno nĩ irio ngoretwo ngĩhĩka mũno nĩ irio mabitika thiĩ kũrĩa Wakulima market ngathi kũrĩa matunda kũu na chokora arĩa matetwo kũu tondũ ndigĩtuĩka atĩ nĩ ngwĩhinga ta andũ a Makenzi niĩ ndĩ na future yakwa rĩu ndakũbindĩka kũrĩa nĩgetha at least ihoya rĩake kũrĩ mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake macini ici na nĩguo akorwo akĩrũgamĩrĩra na kuona taranda yake ĩrakĩhũra njeki manifesto ya thirikari na gĩcunjĩ kĩnene. Indo ici cia biacara tokorwo nĩ biacara na ingĩ ciendeirio kũrĩa Moro no wendi wakwa nĩ kwenda bũrũri wakwa na kũgathĩria rũhonge rwa tourist ndĩna mwĩhoko atĩ atongoria ta His Excellency President witũ Mr. Samuel Ruto na DP na our Deputy President no majikwĩra tondũ mathondekeire itĩ iria maumĩrie manisapoti na macini iria ndũrĩte hoete na gĩthondeka itĩ icio macini nĩcio kwa na njĩra nene mũno. Take igue ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkĩrĩtwo metha-inĩ tũtũ nĩ kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera kũhetũkĩra ũhandi wa ta ũrĩa Rafael aragĩtũtarĩ. Ũngĩrora andũ haha igũrũ wa metha ici ciothe nĩno ya let us make our Kenya green. Tũmĩhaka rangi nĩ kũhanda mĩtĩ bũrũri witũ ũkorwo wĩ mwega toguo korwo na kĩgomano gĩa ũhoro wa ũhandi wa mĩtĩ nĩndĩ ya support kĩoneki gĩa president witũ kũhanda mĩtĩ bilioni 50 gũkinyĩra 2030 na no ndĩrĩ na jeshi yakwa kana na kĩa supportaga tũrĩ kanya kau ga kũhanda mĩtĩ ũguo forest ya kũrĩa mĩtĩ ĩragethwo no tũrota ĩka 2 kana 3 tũrĩme tũkĩhanda mĩtĩ na tũkorwo tũkĩnyita itemi nene thĩinĩ gĩa kĩoneki gĩa president witũ. Naguo wĩrutĩri ũyũ wake waya kũrĩra thĩ kumana na kwaga ũteithio ta kĩigue mathĩna marĩa aragĩkorwo akĩmagerera. God ciumbĩte haha na kĩratathi no nĩcirĩ na ũgwati mũnene cigetheirwo nĩ ũgwati mũnene wa kurĩrwo nĩ mbura ya El Nino cingĩkorerwo haha no ciurĩrwo nĩ mbura na cigũka mbura metha ici rĩmwe na rĩu andũ aya wendi mwega kĩwanja gĩkĩ tũrĩ haha thutha wakwa hena kanyũmba keho ka washman no ndĩthunaga no tondũ nĩ kanini na ũguo ndaiga magũrũ makwa makomaga nja na kuona President Ruto nĩ agũmĩirwo nĩ kũhe ayuthi mawĩra mũmũteithĩrĩria akĩrĩ haha agĩkĩona ũteithio ũrĩa aragĩbatara. Tondũ hihi enda gũtũruta ũhoro wa atongoria kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ na mangĩkorwo nĩ marĩ kiunagĩra mbeũ njĩthĩ iheo cia mbeũ njĩthĩ bũrũri ndũngĩkũra ũtarĩ na iheo cia mbeũ njĩthĩ magĩrĩirwo kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩgetha bũrũri ũyũ ũkũre na mũgeni kuma na kũu nja oke atũgathĩrie bũrũri witũ nĩ ithuĩ tũkũgathĩria na ithuĩ tũkũrũgama na bũrũri witũ ũkũre guo mwenyewe. Ihoya rĩake rĩu kũrĩ atongoria ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũgendi-inĩ na macini iria ihoya rĩakwa kuma itĩ cia president yarĩ macini ya kũhũra randa of which gwanja igũrũ mũno ũndũ itangĩhota na macini ya gũtuma itambaya cia itĩ kũgemia ona itambaya cia ngari kũgemia tumaga na cindano igĩrĩ nao nĩ very expensive ĩrathiĩ 300,000 na tũmacini tũngĩ tũnini ũguo twa kĩrĩu twa kũhũthia wĩra tondũ no tũthiĩ na tekinoronjĩ ũkĩrora ũrĩa andũ mahũra mbaũ na karanda ga guoko. Nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua
ni yake akorana na Njau cia ibango hamwe na dawa cia kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Rafael arauga agĩno macini ici nĩ akũhota gũthundũra mĩeke ya mawĩra na gũteithĩrĩria gũtara mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩrorera gũkunia wagi wa mawĩra. Kwĩna gũkinyani megwatagĩra kĩa hinya Rafael thutha wa gwakĩra mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua gĩtĩ gĩa kũmendithĩria ũhotani okĩte na ũthuthuria ũngĩ wa gwaka metha cia gũthiĩ na mbere na gũkũria ũgendi thĩinĩ wa bũrũri witũ, no rĩu akorwo agũmĩirwo nĩ ng'aragu na kwaga gũikaro, akĩmahoya makorwo makĩmũteithĩrĩria na kũmũhũra na mbere na gũkũria taranda ĩno arĩni cia gwaka furnitures kana indo cia nyũmba itanyinĩ rĩake rĩa gũkũria mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmathara kumana na ũnyui wa ndawa cia kũrebia oro hamwe na Njau cia ibango. Ngiribotera Mũthingi TV ndĩ gũkũ Bunyara Road, kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Haya gatho cia mwanya Maina wa Mũcwe na rũkũ ihinda rĩrĩ ajitekiria tukorwo tugikira ciarafa tukorwo tukiroka nginya kuria iharo-ini ana kugumenyithia ciana cia atumia cirakigarika twambene ici acia mundu gwitwo Kelvin Kiptum akuria mwandikithia mweru wa rekodi ihenya ria marathon alwe Kelvin Kiptum augite no ihoteke mwena wa makorwo magicokereria bitikaini ici team ya Nyarari ĩrĩa ĩkũgĩteng'era mwena wa Chicago gũkorwo makirekereria mu Ethiopia aikorwo kimahota. Kelvin aritio arigongona rĩake rĩa gũcokereria muciĩ kũrĩa mwena wa Iten arĩ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet thutha wake gũkorwo akiandĩkithia rekodi njerũ ya ya mathaa merĩ na sekondi 35 kũ ihenya-inĩ rĩa Chicago. Our ladies, they need to work hard. Now watch they should be running. Yeah. Let us work together. Let us make sure that they do well, and they can only do well when they love each other. So I want to ask them, Kelvin Kiptum here, that let us love each other, love the other athletes, and they will love you. Because when we love each other, then definitely there will be very good results. The president had promised us that Kamarin Stadium will be finished, but we will be going back. Now that our brother has put, we will be going back to the president to request the process of completion of Kamarin so that we can have enough training facilities. Gethia mbere muthaki wa mbĩtĩka cia mũbira wa gonya arĩcio rugby Patrick Odongo nĩ agwetetwo ta mũhotani wa mweri wa kenda wa ngoga cia andĩki a mohoro cia S-Jack. Odongo atugĩtwo thutha wake gũteithĩrĩria timu ya Kenya kũrĩa mwena wa Zimbabwe gũkorwo makĩhotana mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Africa na ningĩ kũmathĩra Kenya tigiti gũkorwo magĩthaka kũrĩa mwena wa Paris mwaka ũkĩte arĩguo mwaka wa 2024. Interviews baadaye ama saa hii tu. Ngoja tu kidogo tupige picha 2-3 alafu fanye interview. Sawa? Eriko tuangalie. Unajua alikuwa anataka kuongea tu. Finya ndani kidogo. Finya ndani. Patrick Odongo was the top scorer, joined at the rugby conference in Zimbabwe, and by this he takes home obviously a personalized trophy. This is my first time winning an award like this, and I've never won something like this, and it really motivates me. It was a very tough month, losing my loved one and then having a chance to go to Zimbabwe. I've never traveled, and that was my debut, and making a debut and winning such prizes is really motivating me. Na riboti ya Odongo nĩ ĩraikorwo gĩtũhĩgira gĩkũnjĩro gitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩ we waikorwo gĩikarania na ithuĩ gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV wanacihanda wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ Kariuki wa Ndwati nĩ gũkorwo ikũmenyithia itũ magũkorwo matũma
Dikirum mucemanie nake no thina mbere na gukenerera ibindi cia Muthingi TV nie getika Wambui wa Njau ngatho cia mwanya kureria mai tigirira mutamburuko mai kuru gikinyanira viona no uma mundu mwena wa directing anakuwa mundu gwitwo Aizo na kuwa mwena wa kamera mundu gwitwo Macho AM niwe uma muhuri wa mbica nie riakwa getika Wambui wa Njau njega. Best movie.